Thikũ ĩmwe tu thutha wa rũhonge rwa ũgacerũ gũtũma maabitha kaunti-inĩ ya Migori nĩguo gũtabania ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũrutwo wa University ya Rongo Sharon Otieno. Rĩu riboti cia kwĩhokeka nĩ ihithũrĩtie atĩ mũrutwo ũyũ aya gũkorwo aroragirwo nĩ gĩkundi gĩkĩrĩra mũkana kĩa Gaza. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ mũteithia wa gavana Okoth Obado nĩwe Michael Oyamo arutĩirwo mũkana nĩ maabitha ũthuthuria oimbũre nũũ watabanirie njũragano ĩno. Kwaga ũguo kuithio mũrigo wa gĩkuũ kĩa mũrutwo ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 26. Ihinda-inĩ rĩu Vice Chancellor wa University no Professor Samuel Gudu nĩacakaĩte kumana na gĩko gĩkĩ gũkũ akĩũria maabitha a borithi mambĩke ũthuthuria baranginyo. We condole with the family, friends and relatives, the entire Rongo University student fraternity and our staff. We are very, very sorry and deeply disturbed with what happened to our student. So we want a thorough investigation and we hope the government will deal with the people who did this heinous act. No na gũkĩrĩ ũguo Gudu nĩaugĩte mũrutwo ũyũ akĩũragwo nĩarambĩte gũtiga mathomo kwa ihinda thutha wake kuoha nda, gũkũ akiuga university ĩno nĩĩgacĩrithĩtie ũgitĩri kũrĩ arutwo othe. Sharon met her death when she had already deferred her studies, so she was operating from home. The rest of the Rongo University students are well taken care of, and I want to assure the parents that with the government machinery with us, the students are safe. Muthenya wa ira abunge a Nyanza matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Migori Pamela Odhiambo marĩ na mũrunawe wa Homa Bay Gladys Wanga nĩmarakũmithirie gĩko gĩkĩ gũkũ makĩũria ũthuthuria wa naihenya utafanio. We call upon all the investigative agencies including DCI, EACC to take this matter with the agency and the seriousness that it deserves and establish the truth and bring to book the culprits of this evil act and its accomplices. It does not matter if you are MP, governor, president, it does not matter who you are, nobody deserves to take away the life of another person. Maya mothe makihanikaga ũthuthuria wa postmortem wa kũhithũria kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũyũ nĩũtanyĩtwo gũtirihwo kwa ihinda rĩa thikũ 3 ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.